Mwireri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Nguririkania turoraga andu aria maretungumania ti undu wao no ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi ona uthii wa na mbere wa bururi. Muthenya wa umuthi turanyitanira na ithaga ria mwanya ni Wakiri, ni muteti na ningi ni mwambiriria wa foundation ikoretwo igiteithiriria muingi wa gicigo gia Gatundu ya muhuro gukorwo gikigwatira githomo kiega. Turanyitanira na Joachim Kiarie Kamere agitutariria maingi mamwigie na maundu make mamwigie muturire wake na ningi mariekite kwagirithia miturire ya muingi wa Gatundu ya muhuro. Karibu sana. Asante sana. Na ngatho cia mwanya ni undu wa mahinda maku na ni undu wa gwitikira tucemanie muthenya wa umuthi. Na hitu kiambiriria no mundu no ambe kwenda kumenya andu maigua muno Kiarie Kamere makiria thutha wa nomination cia TNA mwaka wa 2014. Hihi Kiarie Kamere no ndi wakiri na njiarĩirwo kundu gwitagwo Ndarugu itura ritagwo Karatu. Kuu nikuo ndaciarĩirwo ngithomera primary school yetagwo Karatu Primary School, high school kuma form 1 nginya form 4 ngithie thukuru yetagwo Mururia Secondary. Noima Mururia Secondary form 4 ngithie thukuru Kitui yetagwo Kitui High. Na ndoima kuu niguo ndathire guthomera watho University ya Nairobi. Tondu ndahitukite wega muno. Kuma hau ndakirikia university ngithie School of Law na mwaka wa 1996 ngituika wakiri. Ndatuika wakiri ngiruta wira law firms ciganona na kwi mwaka wa ya 2000 wa 2000 ngianjia office yakwa itagwo Kiarie Kamere Company Advocates. Na kuu nikuo ndurite nduteire wira wa wakiri nginya umuthi. Bias yaku niki ni gutetera ihoto cia mundu maundu ma biashara? Ni ndutaga mawira mothe tiga mawira ma divorce. Na divorce ni haria muthuri na mutumia maratigana ndigano maudi rutaga na criminal cases ndirutaga. Ni ndarutite mbere no riu ngiona concentrate na maundu ma inheritance, maundu ma migunda na maundu ma biashara. Twambe tucoke thutha hanini. Hihi unini waku wahanaga atia? Wa mbere aciari akwa mari arutani. Ni standard 1, standard 2 na standard 3 ndathomithirio ni mami Karatu Primary School. Baba nake ari headmaster onake kuma hindi ya missionaries. No ni gwakinyire handu akiuma agitiga warimu agithie kuruta wira mitinga-ini ria macani. Na tuciaritwo turi mugwanja witu mucii. We wakaigana? Ni kihinganda. Na gutire mundu tathomete, gutire mundu tari na degree gwitu. Koguo ni ndiari na excuse. Acha. Ungiumira uguo hitukire Gatundu, hitukire Karatu, hitukire Ndarugu. Andu aria mwathomaga nao class 1 2 3 nginya class 7 ri magiuga Kiarie Kamere hanaga atia magiurio? Gutire mundu wenja igoti no njuge ati ndiari mundu ari maundu maingi na ndiari negene. Ona bara ici ciarwagwo ni ihi twi primary school ni ndiendaga. Ni ukurikana rimwe tukihinga thukuru ni gwakoragwo kubangitwo haro cia ihi. Ni muhingo. Ni ndathia staff room ngaikara haria mami ari. Maitu agiagwire ati ni ndahura ingiainukire ndi na ruharari. No igiahurirwo mucii. Nducokereria ha mwaka wa 2000 no ambiriria Kiarie Kamere Company Advocate. Wira wahanaga atia ukiambiriria? Gutire wira ithio kiambiriria. Na no gukorwo ati ndakoretwo ndakirutanga wira maabici maiganona ri ndakoretwo ndakimenyana na andu aiganona na mundu agikinya ati ni ukwanjia wira waku mundu ni agikorwo akimenya ati ena client aiganona. Koguo kuma hau wira no wagikurire na gacokeria Ngai ngatho. Uteti na foundation niki kiingirire mbere? Ngiruta wira ri ndainuka mucii ndaonaga primary schools rimwe ni cina mathina maingi muno. Na itongoretio nginya ni primary school kuria ndathomagira. Rimwe tuthiite mucemanio ngona ona arutani staff room matire na iti. Na arona mabuku maria mekuo ukona ati mabuku mamwe kimu gutire. Riu ngiona ati ni kwagirire tukirie githomo tondu njuguma njega yuma ikuriro. Koguo ngiform organization yetagwo Kiarie Kamere Foundation.
na Kiarie Kamere Foundation ndamĩthondekire nĩgetha ĩndeithie kwaria na andũ a wendi mwega na kwaria na andũ amwe ndarutagĩra wĩra na ngĩmenya atĩ nĩ makoragwo na kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria gĩtagwo CSR, na rĩu ngĩona atĩ through the foundation nĩ ngũhota kũrogota akorwo nĩ mabuku ma mathukuru, kuona andũ angĩ makaheana itĩ, angĩ makaheana mbeca cia gũthondeka desk, ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria thirikari nĩgetha gĩthomo gĩkũre na gĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndanjirie gũthondeka maũndũ mau thukuru cia gwitũ Gatũndũ South, ona gũtuĩka kũrĩ andũ arata akwa manakĩnjĩra ona korwo thukuru Nyandarua a few ti nyingĩ, no 70% foundation ya concentrate na thukuru cia gwitũ Gatũndũ South. Na nĩ umithio ũrĩkũ wonete kumana na thukuru iria ũteithĩtie na mabuku maya? Wa mbere arutani mathiaga makanjĩra mabuku marĩa mareciria mena bata no matirĩ, no kona atĩ ciana nĩ irakorwo ciĩna confidence ona arĩa me standard 8, tondũ mũno tũconcentrataga kuma standard 8, 7 and 6. Ũkona atĩ ona magĩthiĩ gwĩka igeranio mena confidence. Nĩkĩo o mwaka nĩ heaga ciana ciothe cia mathukuru witũ cia Gatũndũ South success card individually, kũmaririkania atĩ bata wa gĩthomo. Foundation nĩ yaruta wĩra, gwakinyire ha ũgĩkinya nĩ ũkũingĩra ũteti-inĩ? Twagĩthiũrũrũka itũũra-inĩ ritũ na gũcemania na andũ aingĩ mũno, nĩ ũthiaga ũkamenya maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ to gĩthomo, no kona hihi maũndũ mekĩtwo na maũndũ ũngĩona atĩ mangĩkwo nĩ megũteithia itũũra na mateithie mũingĩ, na ũkĩaranĩria na andũ ũkaigua manjia gũkwĩra no twende tũtongorie. Koguo ndiũ ũrĩa ndekorire atĩ ndĩ siasa-inĩ. Ndiabangĩte, niĩ wĩra wakwa warĩ kũbanga tũkĩrie gĩthomo gwitũ, no hihi rĩtana rĩa mũndũ rĩũkaga na njĩra nyingĩ mũno. Ona hĩndĩ ĩyo ngĩanjia foundation ndieciragia atĩ nĩ ngakorwo ngĩgeria na gwetha gĩtĩ gĩa Gatũndũ South. Nĩkĩ kĩu gĩatũmire wĩtĩkĩre? Nĩ maũndũ marĩkũ wendaga gwĩka hihi? Wa mbere ndakwĩra nĩ ũhoro wa gĩthomo. Ũndũ ũngĩ foundation yateithagĩrĩria nĩ ũhoro ũkoniĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ na mũno ithenya rĩu rĩkoragwo rĩ na mũtumia wakwa, tondũ mũtumia wakwa nĩ ndagĩtarĩ na akoragwo specialized na cancer treatment. Koguo o mwaka nĩ tũbangaga kĩndũ gĩtagwo medical camp, gũtuĩria andũ kana mena cancer, makĩria athuri prostate, na atumia breast cancer na cervix cancer. Na no ngwĩre ũmũthĩ fairo yake nĩ atumia ta 8,000 manekwo test Gatũndũ cia cancer, na arĩa moneka makĩenda gũthondekwo nĩ amanyitithanagia na Safaricom Foundation makarĩhĩrwo Kenyatta na magathondekwo. Koguo mũno ũhoro ũkonainie na gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ĩyo nĩ branch ĩrĩa mũtumia wakwa akoragwo anyitĩrĩire na nĩ endete onake mũno ũhoro wa gũteithĩrĩria andũ. Nĩ gwakinya mwaka wa 2014 na mũmbunge ũrĩa warĩ ho wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ ahurũka arohurũka thayũ, nĩ gwakinya nĩ kwagĩa na nomination, nĩ gwathiĩ na Kiarie Kamere marĩ na angĩ nĩ mahotwo nomination-inĩ, no nĩ gwacoka nĩ gwathiĩ na kwagĩa ũrugarĩ mũnene mũno na Kiarie Kamere atuĩka nĩ atuĩka mũigua. Gwathire atĩa ningĩ ũgĩgakinya ningĩ ũkĩeherera? Reke njuge atĩ nomination iria ciekirwo mũtigairĩ Jose Akuarĩ cia TNA rĩ nĩ ciarehire thĩna mũnene mũno gwitũ Gatũndũ South, tondũ ndarũgamĩte mũtumia wa Jose Joyce na mũrata wakwa Moses Kuria, ndamwĩte mũrata wakwa tondũ twathoma nake mwaka ũmwe university, wetagwo Kiarie Tani, na wa Kathore Kitani. Rĩu twathiĩ nomination polling station yakwa o mũciĩ rĩ nĩ kwagĩire na gĩcanjama mũno na mĩcinga ĩkĩrathũkio na kura ciatarwo polling station iyo yarĩ na kura 7,000, na niĩ nomination andũ matiumagĩra. Koguo polling station ũthiaga thukuru ĩmwe primary ũgakora wĩna kura 400, kũrĩa kũngĩ 300. Rĩu twakĩona ũguo rĩ niĩ na mũtumia wa Jose tũgĩthiĩ kwa tribunal ya TNA na tũkĩfile petition gĩthurano gĩcokerwo, no petition yathikĩrĩrio rĩ ĩgĩteo, na yateo niĩ ndaiguire ndĩna henwa
na tondu Moses mũrata wakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Moses niĩ tondu nĩ nyendete politics na nĩ nyendete siasa rĩ, no nyende tũthiĩ irebe nawe. Reke tũgateithũranĩrwo harĩa mũico. Reke tũgateithũranĩrwo harĩa mũico. Ũguo ũrĩa ndekire ndathire ngĩetha kĩama friendly to Jubilee, gĩtagwo New Democrats. Koguo ndioimĩte nja. No nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ciama nyingĩ TNA na kĩngĩ kĩa URP ciokĩte hamwe. Rĩu ndathiĩ ngĩkĩheo nomination certificate. Kambĩini ĩkĩambia na tũkĩhũra kambĩini na andũ makĩnyita mbaru mũno, tondũ ũrĩa andũ mendaga nĩ mũndũ gũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu nĩ gwagĩkinyire handũ ũkĩoneka atĩ ũhoro ũcio nĩ ũrarehe ndigithũkano kũrĩa gwitũ Gatũndũ South, na nĩwe no kuo mũnene yumĩte. Koguo twĩna atongoria angĩ including the president twaikarire thĩ na tũgĩtĩkanĩra atĩ tondũ wĩra nĩ thirikari nĩ nene rĩ, TNA gĩtĩ gĩa Gatũndũ South gĩtigwo na TNA, tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna bata mũno ũgĩetha gĩtĩ nĩ gũtungatĩra andũ, na no ũtungatĩre mũndũ andũ wĩta MP, wĩta minister, wĩta gĩturwa gĩothe, ũtungatĩre mũingĩ na thirikari ya Jubilee ĩrĩa ĩtongoragio nĩ His Excellency the President. Nĩ watũtarĩria ũrĩa gwathire hĩndĩ ya nomination mwaka ũcio. Nĩ tũronire ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee, mũthuri ũgwĩtwo Mũrathe, nake akiuga nĩma 2017 nomination cia kĩama kĩa Jubilee nĩ ciathogirwo, marĩtwa mamwe makĩeherio. Ũgĩkĩonaga maũndũ maya ũrĩa mathiĩte na mbere, ũrĩ ona thauthau, ũrĩ ona mĩto ya gũkarũhũrana gĩturwa kĩa ũteti? Ndirĩ ndathirwo nĩ mwĩto ũcio, no wanaruo na narumenya, ũguo noguo ingiuga. No ngwĩciria maũndũ mau ma kĩama rĩ, maũndũ mau ma atĩ gĩthingithanio kĩu gĩa gũthũkia nomination rĩ, ndirona ta maũndũ mau magakorwo kuo 2022. Ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini, no tũgĩcokereria rĩ, tũrore maũndũ mangĩ matiganĩte. Wĩ wakiri wa mĩaka mĩingĩ, nĩ gũkoretwo na hũ gatagatĩ ka mawakiri na acirithania ũhoro wĩgiĩ haro ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkerwo mawakiri nĩo manengeragwo kanyamũ makinyĩria acirithania, nao acirithania makauga mawakiri marehaga macira matarĩ mahĩu biũ. Tũmenye hihi rĩ, thĩna ũyũ ũkoragwo ho. Na ningĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Gatũndũ nĩ Gatũndũ ya rũgongo, kũrĩ na mũingĩ wetereire kwamũkĩra mabilioni ma mbeca, na andũ aya matirĩ mahutia, rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahutia 200-300, no nĩ anengerwo mita ciake ta 5 kana 10. Megwĩka atĩa? Macio nĩ mamwe marĩa ngwenda tũmũrĩke nawe. Mwĩroreri, tũkwamba gũikĩrio hanini, tũthiĩte na mbere na tabarĩra wendete ya Mathaga Maitu, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Kiarie Kamere. Nĩ mũteti, nĩ wakiri, na nĩ wakĩigua nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwagĩrithia gĩthomo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro na ona icigo ingĩ cia bũrũri. Twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria.